Ni nduke na thina. Anga kwani unarudi college leo? Si college ni next week. Ni nduke na thina we. Wathi ko? Ni ndendire kĩndũ. Ati uthie ko? Mobi. Si uongee. Niki kiuru. Mobi. Ije utire we mwega niki kiuru. Nduke na thina Mobi ndwarie kama ama uongee useme. Nduke na thina Mobi. Kwani kwara muroria ate ukimuikanagia? Niki kiuru Mobi. Aya, Mobi no gutura ndabu. What's wrong with you? Wathi ko Mobi? Ni ndendire kĩndũ. Ti uthie na kuria kwa rathi kwani college mnafungua leo? Ebu ingia kwa gari, tonya. Ndana, ingia kwa gari. Ebu ingia kwa gari. Tonya gari ile. Kwani kwara muroria ate? Aya. Ingira. Aya. Ndirakwira niguo kwanza rehende tone ndarugama maheni kwanza tiga uguo ndirake makorire gwitu muci mena manyitanite hau ate mathiete ko report kuri matha umenye irimu ni ta icio riu ri kwanza ndirecoka ndiraigua thiku icio ithatu ri maraturaga Nyeri mukawa-ini fulani nda investigate ni tandu maraina gacira kana ta marokete riu gwicokera we gucokaniria maundu mao heho ni njui ndimekirite ria kaka riu ri ndenda gukwira acio ngumekira heho ngumekira stress ucio mundu mukagicoka kwao Kiambu ri agacoka akĩinaga rũrĩa rwa 27 rũinagwo atĩrĩ nĩ njangĩte okũraya nĩ ngũinũka gwitũ Kiambu nake Makothe rĩ ndĩraigua arĩinaina ũguo na tiga ta ũguo njũkĩte ya Embu nĩ ndakinya Handi Fathers o riu kuhiuhite kuhiuha ri ndenda ninge undu wa mutindike o ringi ndi Handi Fathers kenjuke tucore ndwe kwanza riu onaga auga andika cini yaku riu onaga we riu wi mwena wake na muritu akonete utuku reke akone muthenya in fact in the next 10 minutes ngukorwo hau tondu kwina kajamu kanini sawa arume matiageire ngari tiirite bara sawa kenjuke tubange uhoro ucio good you.